ndimacokerie ngatho muno neguo hihi ni undu ungi uriko mheshimiwa ungiuga urathomire hindi iyo ya campaign ciaku kuria Starehe kana ona ciothe cia bururi ni undu uriku we mwenyewe uronire ni mwega na kana ti mwega? Maundu marari kuo maingi muno hindi ya siasa no ni ndironire he maundu andu aitu no marathi magikuraga gi siasa andu aitu ni marenda guthikiriria mundu uria ungehota kumataithia na ndironire kaundu kau gekega muno tondu maratwahire platform ya gutuigua tondu ni ukiwe andu aingi a nyumba itu ya Mobi makiri mwena wa UDA nona ndimona wa Jubilee ne maraheaga platform magathikiriria na magathikiriria agenda ciakwa na niguo maratuire itua kuringana na agenda ciakwa na marakionanie no ngikorwo nginyita itemi riu kumatongoria na ndirona kaundu kau gekega tondu ni kurari na free space ya gwika siasa gutirari na maundu maingi ati woka ukerwo ati wewe wa Jubilee ndukwaria kana ki ndironia kaundu kau gekega muno ni kurari na ukiraniriria na mundu akaheo platform arie cera ciake na andu magacoka riu magatigitua matua kuringana uria magukigwa cera cia mundu na ni kurakiri na thayo muno siasa cia ritari gutina korwo kwina mbara nyingi ni kurari na thayo muno andu marahorerete wega muno neguo na ndiona kaundu kau gekega muno maundu mangĩ matiaga no riu ri mau tutikwaria mundu neguo na ukire muyuthi ndakorwo uguo ndona neguo mwanake ni ndi muyuthi na andu acio a Starehe bado no marathikiririe ndi muyuthi tondu ni ndironire ni maronire ni wega riu tondu ithuĩ twĩ youth ta rĩu Starehe 65% nĩ youth andũ me below 35 years na nĩo mena mathĩna maingĩ wakora andũ acio rĩ mũndũ na mĩaka 35 thaa ici ũrakora gũtirĩ kĩndũ enyitĩire tondu ko nĩ nduka nĩ ya mũciari ko nĩ nginya mawĩra gũtirĩ gũkũ Starehe maũndũ maingĩ rĩu nĩ wega ũguo maraheire mweke ũcio nĩgetha hote gũikara thĩ ndi mu youth hote gwĩkĩra agenda ya youth mbere agenda ya nginya aciari aitũ mbere na nginya agenda uria tugubanga tondu tukenge turaciara haya good nituguka hau ni gututariria agenda iria wena cio cia youth ondu na mathina maria makiri thiini wa Starehe tondu no wakiuga ni urahotire kugena giikaro na urathikiriria mathina ma mheshimiwa Mwago no he undu tukuranagia hana Njoroge wa Githinji Starehe niko andu mona Starehe tari town thiini tukuranagia aikia kura andu maikaraga ko Starehe niko Starehe ni constituency ward ithathatu okay na ward ya mbere ikoragwo Nairobi Central nĩyo ĩtagwo CBD na nĩyo coincidentally aikia kura arĩa aingĩ biũ andũ 52 mahau gacoko nĩ Ngara nĩyo ya kerĩ ĩna aikia kura andũ 28 mahau gathi Banga-inĩ ĩkĩrĩ andũ 18 Ziwani nayo andũ 17 he ĩngĩ nayo ĩha industry area ĩtagwo Landimawe au no Starehe na andũ 17 ĩgagĩthiĩ kũrĩa gũkiuga kũrĩa South C ĩrang'ata no South B ciakanĩtio ni highway Mombasa Road South B Starehe South C ĩrang'ata muhaka ni Mombasa Road harĩa Winners Chapel icio ni cigana CBD Ngara Banga-inĩ Ziwani Landimawe South B niguo ni ciakinya ithathatu andu aingĩ gũkũ nĩ andũ a biacara andu aingĩ gũkũ andũ othe nĩ andũ a biacara tondu Nairobi gũtikĩrĩ mago nĩ biacara na andũ arĩa rĩu makĩandĩkĩtwo kwa civil servant arĩa makĩrĩ civil servants arĩa makĩrutaga mawĩra gũkũ niguo rĩu nĩ mathĩna marĩkũ macio ũronire na ũkwenda kũmatangĩkĩra atĩa? Thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ ta county ya biacara county ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Nairobi constituency ĩrĩa ĩ gatagatĩ wa Nairobi thĩna ũrĩa mũnene nĩ space ya andũ a biacara ta rĩu harassment iria ona cia kanjũ cia borithi ũgakora andũ matiraruta wĩra na wĩyathi ũgakora biacara mũndũ nĩ araruta biacara na kĩo mũno no ndarakũra tondũ kĩrĩa wacokanĩrĩria rĩngĩ no kwavurugwo nĩ kanjũ ngari makua ngani ciora ngani gwathi atĩa na tukate tuingi muno tuoyagira andu kundu kuingi muno wakorwo na kabiacara ugakorwo ha he gakurubu karoka kwa bia he borithi kaikagira bia he kanju heki riu maundu macio nimo turenda tu address nigetha andu maheo wiathi wa kuruta wira
nigetha haria mundu arumari agakorwo he kanyamu arona na tugacirithie nginya korwo ni thoko ici citu ri iria tukiri nacio ta Muthurwa Marigiti thoko icio the city market na ki ciothe ciina challenges iria iratuma thoko icio ciage gukorwo attractive he customers cigakorwo ci dysfunctional to tariu maundu mathina maria twina maingi muno ugakora tariu ta maundu ma thitima ni matugiite muno kuria Muthurwa na thoko eno ta na thitima gutiri uhoro ungikorwo gikate. You mean thoko ya Muthurwa ndire thitima? Ena thitima no ina challenges no igwo ni ahorio tariu ni kuraikarite ihinda inene muno gutari thitima ngana he challenges icio na nicio to address once and for all. He challenge ingi ya security of which ni the MP horo wa security ndikiri na itemi ria kwa inene muno no turabatara tuikare thi turore horo wa security nginya thoko-ini icio nginya town generally nginya hari andu itu mararutira wira nigetha andu acio maki biashara ciao tote gucigacirithia wega. Mundu no eyorie mushimi wa mwago mugwe tariu hau ha security meciria maku ni mariku wena meciria mariku maku address horo ucio? Tariu hau ha security ri ni tukiri na the security institutions tariu tukiuga borithi tugakiuga nginya administration no ni woni wakwa ri ko no tuhote ku incorporate horo wa security na andu aria mekuo banduri andu aria mari okuo ku thoko-ini icio ri anake aria makiri ku ri tuhote ku ma incorporate twike kindu gitagwo community policing ona magakorwo manyitite itemi ri to nio moyo andu aria marehaga insecurity icio thoko-ini icio ri that would be the best solution. Tondu riu ri wekira administration police kana wekire borithi ri ni ugakorwo hena disconnect na andu aria marakiruta wira ucio muru no agikorwo no metho manyite itemi fulani na moke ma understand to understand the no hari ori methero ko ni wira uria magikorwo magika kana haria magikorwo menyitiriire andu acio no moteithie muno magikorwo me fast solution ya maundu ma insecurity. Haya ando starehe namba yako ya SMS 2248 murie mheshimiwa Amos Mwago kiuria yona kana mawoni mwaria hihi mundu angikorwo ari namo mheshimiwa ni kugwetete horo wa youth agenda hihi ni ngodo tariria makiria meciria maku horo wa youth? My youth agenda data mheshimiwa Mwago ni turera tucokanĩrĩrie youth groups into community based organization na makoro ma registered association ciao nigetha twanjie gwetha funding from external donors na nginya funding from the government uria tukuhota gukorwo tukempower youth aya hena very creative groups in Starehe aria njui andu acio mangiheo capital ni iramaga na he ingi muno me thoko-ini icio mundu ena the natural training ya gukorwo te ni muno maundu maingi ma thoko na ni muno maundu maingi ma biashara amwe nio metagwo brokers no mundu ucio kiria gite tunu capital na ni andu aria tuwi mangiheo ngombo iria cingikorwo cibaciriirwo ta riu mangiheo ngombo iria matarariha interest nene ri andu acio no makure ki biashara andu acio no makorwo magikura hena ningi andu youth ingi thomu muno na nio turenda tuingire mawabici mothe tumethere mawira tondu nao no burden hari aciari ao to mundu ni athomire akiaga wira agicoka haria muciari akirutagira wira niho marorete iguru no tungethera mundu an alternative source of employment mundu ucio ehere hau ni akuhera ani agutiga korwo burden he muciari ne gukorwo akinyitira muci wa wega niguo no kumacokaniriria wauga mathondeke CBOs niguo cietagwo community based organizations in actual sense as of now negi muno magurite idea yo na ni magerete kwi group na nio tukwanjia kurora aria mecokanirie wega tukamenya uria tungianjia kumateithia rio uguo youth iyo tutumateithĩtie uguo kahora uguo andu macokanirire ndungite hota guteithia mundu e wika no ikundi tukundi na tu projects yao tumateithĩtie uguo naguo he mundu kwandikite message ya mheshimiwa Mwago ya thoko ya tsunami ni arende haroru thoko ya tsunami haria Ngara mukira wa Grogoni na ni thoko ina potential nene muno tondu wa haria ri no kindu kiria kimiguithĩtie muno ni infrastructure wakora nginya ku access thoko yo hatiri na njira clear ya access thoko yo waingira thiini ugakora nginya ni yarekereirio ko ni horo wa takataka nginya ku gutura ndoro na ki
nĩ kaũndũ karĩa ndĩrenda gũikara thĩ nginya na mũnene wa kaunti arĩwe Sakaja tuikare thĩ tucenjanie idea ũrĩa tũkũhota gũthondeka thoko tondũ ĩ handũ hega mũno no ndĩkinyanagĩria productivity yayo. Warora mwena ũyũ wa Ngorogoni wĩra nĩ ũgacĩrĩte mũno na Kĩrĩnyaga no wakĩra ũguo hau Ngara ũgakora kũu nĩ kũndũ kũngĩ tofauti mũno no ũndũ wa infrastructure na gũkwaga system iria cirakorwo ci njega. Good, na nĩwe kaga nĩ kũgweta Governor Sakaja tondũ nĩ mathoko cikorwo cirĩ mwena wa county nĩwe kaga nĩ kuga atĩ nĩ mũkwaranĩria nake nona kũndũ gwĩtagwo River Road aici arĩa marĩ kũndũ kũu nĩ mũndũ watũma message ndikanjie ningĩ kwĩrwo aici arĩa me River Road nĩ kaguaro nĩ ũrorio wĩkĩo kaũndũ nĩguo twĩna thĩna wa unemployment na rĩu nginya uchumi gwakorwo gũtirĩ na mbia nĩkĩo ũrakora andũ makĩingĩra maũndũ ta macio no tũtingĩtĩkĩra atĩ tondũ gũtirĩ mawĩra na andũ makorwo makĩgio nĩ mĩkora koguo ũndũ wa mbere ũguo ndakorwo ndauga security is among my functions as a member of parliament koguo kau nĩ kaũndũ karĩa tũgũkorwo tũkĩrora kau ka River Road twambe tũmenye ũrĩa tũkũ-liaise na the administration na borithi tũmenye ũrĩa tũkwamba gwĩkĩra security as a matter of short term solution. In the long run tumenya andũ acio no ũrĩa mangĩethera ũrĩa mangĩka tondũ ĩyo nĩyo long lasting solution ya kũmenya kũrĩa mangĩrorio kana wĩra ũrĩa mangĩruta. In fact andũ angĩ ndĩrerwo mathumbũraga andũ gwaku rĩ nĩ andũ aya mothithagia karata haya nĩ ndageithĩka Simon Kibe ngeithi icio ciaku Simon Kibe arĩa kĩbindi kĩa wathire kũ watheti kwĩremwo njera-inĩ citũ na tene akĩrehaga mũrĩka rĩu ndigũkĩria hau mũcimi wa mwago ndĩrerwo ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũretwo Karinda atĩ ngeithia mũcimi wa Amos Mwago mũno mwĩre twĩ thutha wake njĩtagwo Karinda na Mwago akinyĩre oro hau akinyĩire no mũtongoria wothe nĩ arĩ priority ciake githĩtigo nĩguo ciaku hihi nĩ irĩkũ kũrĩ itũra rĩa Starehe priority ciakwa thaa ici maũndũ marĩa ndĩrenda kwamba kũmahe kĩrĩa kipaumbele mũno nĩguo nĩ kwamba kũmenya ũrĩa tũkooperate twĩ ta andũ a biacara tondũ kũracenjirie ũtongoria nginya wa governor nake nĩ tũrenda twambe tũmenye atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ makũgio kũrĩa mararutĩra wĩra makorwo mena stability ĩyo na tumenye the status ĩrĩa ĩgũkorwo kuo na thirikari ĩno njerũ ĩrokire twambe tũgitĩre interest ya andũ a biacara na nĩkĩo twetereire ũrĩa makũlay down nĩgetha tumenye harĩa tũngĩkorwo tũgĩshirikiana nao wega na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrutithania nao wega nĩgetha andũ aitũ makorwo mena wĩyathi ũcio wa kũruta makorwo mena freedom ya kũruta wĩra. Priority ya kerĩ nĩ kũrora the status ya macukuru marĩa twĩna gũkũ Starehe tondũ na education ĩno njĩra ĩmwe nĩyo the major njĩra ya kweheria andũ mathĩna-inĩ koguo nĩ ndĩrenda gwĩka audit ya cukuru ciothe menye status na condition iria ihana nĩgetha menye ũrĩa ngwanjia kũgacĩrithia gĩthomo thĩinĩ wa Starehe kwanja kũrĩa icagi-inĩ nĩgetha tũgerie kũ-elevate andũ acio tũmarute thĩna-inĩ no nginya tũngĩ manpower na gĩthomo. Priority ya gatatũ nĩ ũhoro wa security. Security nĩ kaishu karĩa tũrabatara gũikara thĩ na tu address tondũ nĩ thĩna mũnene mũno guothe Starehe kwĩna issue ya insecurity from all corners of Starehe na nĩ tũrabatara rĩu tu address kaũndũ ka once and for all twethe mechanism cia kũnina mathĩna macio tondũ ithuĩ ta Starehe nĩ ithuĩ twĩ capital city-inĩ nĩ ithuĩ rĩu bica ya Nairobi yothe koguo no nginya tũngĩkorwo twĩna working systems na structures iria atĩ mũndũ wĩ Starehe nĩ araigua Starehe ĩyo ukaigua Starehe ĩyo nĩ Starehe na Starehe haya macio nĩ maũndũ matatũ ka Starehe ĩrĩ icagi nĩ irĩ ghetto nyingĩ mũno nyingĩ mũno tarĩu na Ngara nĩ kũrĩ ghetto kũrĩa Banga-inĩ, 'inĩ, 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 '
Ziwani no gukirenge twetagwo Matopeni, wagĩthi kũrĩa Landmount gũkĩrĩ Mukuru Kaiafa, wathi South B gũkĩrĩ Marigo-inĩ, Fuata Nyayo, icio ciothe nĩ icagi. Una meciria marĩkũ maicagi ici? First and foremost, kuna proposal nyingĩ mũno cia urban housing projects iria ciraka mapping Starehe, magigeria gũcenjia ũhoro wa kĩrĩa, no nĩ tũrabatara to address icio na kĩrĩa na lot of sensitivity, tondũ nĩ ũrakora nyũmba nĩ andũ nĩ marakĩeherio gwakwo, no ũgakora andũ arĩa marĩ kuo originally tio maroka ku benefit na nyũmba icio, igoka ikenderio andũ angĩ. Nona na nikio ndokwa nginya kũrĩa icagi-inĩ me resistance, so merwo atĩ mehere makĩrwo wega rĩrĩ maramenya makweherio ciakwa cikenderio andũ angĩ. Nona rĩu kaũndũ kau nĩ karabatara geko kena waragania mũno, tondũ ta andũ arĩa magĩtũra harĩa Ngara kũrakĩona nyũmba irakwa icio ũkiuga icio cia bũrũri cia Dubai, andũ arĩa marĩ kũu arĩa maherio hau, ũngĩrora andũ arĩa original owners, ũngĩrora arĩa magũrĩte rĩu hau original owners nĩ morĩire, na nĩkĩo rĩu tũtangĩteng'era mũno kwanjia gũ-propose maũndũ ta macio, tondũ matarĩ na structures njega nĩ ũgũkora nĩ andũ akwa makumia, no with due time tũgũikara thĩ tũmenye ũrĩa tũngĩlias wega na andũ arĩa makĩhetwo. Haya, by the way, mwece ndiria cirĩtio ũguo atĩ gwakagwo arĩa mararĩ kuo, arĩa marambĩte kwĩrwo umai twake nĩ mũgoka magakorwo tio cigoka igakorwo atĩ nĩ cienderio andũ angĩ. Haya, nona hatarĩ kũiguana atĩ okay ti ũru gũkenderia andũ angĩ, no aingĩ makorwo nĩ arĩa marĩ original owners. Kahatako agreement, hatikoragwo agreement, tondũ nona rĩu the moment andũ merwo mehererĩ na gwaka nyũmba ici nĩ gũgũikara mĩaka 3 kana 2, nona mũndũ ũcio nĩ athire maũndũ-inĩ mangĩ na nĩ athamire kũndũ kũngĩ, na andũ aitũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ ma kĩriganĩro, na rĩrĩa wanja rĩu kũbuatĩra nyũmba icio ũkoraga wĩika rĩu ũgacokanĩrĩra arĩa mwatũraga nao ũrĩa mũmathire ngana kwa mũmathire kũ, ũgakora rĩu no system iria ikoragwo kuo Kenya noguo gũkĩhana, no nĩ tũrabatara tũkorwo twĩna waragania mũno atĩ twandĩkanĩre o kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, andũ nĩ makorwo me involved. Ndĩreyũria atĩrĩ Mheshimiwa wa Mwago, nyũmba ici ciakĩtwo mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe kana nĩ gwa thirikari? Icagi ici ikorwo ci cia andũ acio mekũu kana nĩ gwa thirikari andũ maka-occupy, kana nĩ kwa mũndũ kĩũmbe andũ magetahĩra? In most cases mĩgũnda mĩingĩ mũno ya icagi ici-rĩ, mĩingĩ mũno ĩkoragwo nĩ mĩgũnda ya thirikari, ti mĩingĩ ĩkoragwo ya mũndũ kĩũmbe, mĩingĩ ĩkoragwo ya thirikari, na no thirikari ĩkĩheana andũ magagĩkorwo mena informal structures hau, na kono magĩke wega meke ta ũrĩa mekire Mombasa, mũgũnda ũrĩa wakiugĩragwo atĩ nĩ wa mũndũ personal wa Waitikire, ATB yarĩhirwo nĩgetha andũ matikaingatwo, na rĩu rĩ kono tũgĩkorwo na arrangement ĩyo na ithuĩ andũ aitũ makĩheo kĩrĩa kĩu-rĩ no wega, tondũ thirikari ndĩyagĩtie-rĩ, na andũ aya kũmaingata na kana kũmeheria ũguo na bunjo-rĩ, nona rĩu nĩ ũrakora he mĩtũrĩre mĩingĩ mũno ĩrathũka. Hau no njĩtĩkanie nawe, onakorwo nĩ kwehera andũ makehera na mũtaratara, magacoka na mũtaratara, tondũ ũndũ ningĩ taũni no ĩrakĩendwo upgrade gĩkĩ atĩ, koguo hau no harorwo na njĩra njega, na thengio ũndũ ũcio wa gũcokia wega mũno Mheshimiwa Mwago. Nĩ tũrageithio nĩ Ndegwa, no Ndegwa ciũria ciake kana kĩũria gĩake-rĩ, mũno nĩ ndĩrona tarĩ kĩa mwena wa gavana, no tondũ Mwago we nĩwe mũtongoria wa Starehe-rĩ, reke ngũrie kĩũria kĩa Ndegwa nĩ arenda kũmenya ũhoro wa maji safi ya kunywa na takataka mjini. Nguonaga tarĩ kĩa gavana, no reke ngĩkũrie. Function icio igĩrĩ agweta ũhoro wa maĩ na ũhoro wa takataka, icio nĩ function cia governor, no mũmbunge nake no akĩrĩ role ĩngĩ ĩtagwo ya oversight. Mũmbunge no akĩrĩ na role ya oversight ya kũrora maũndũ ũrĩa maratwarithio thĩinĩ wa constituency yake, na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, he maũndũ marĩa ta rĩu thĩinĩ wa maũndũ ma maĩ thĩinĩ wa Nairobi County makoragwo me under Nairobi Water and Sewerage Company, so he kambuni ĩrĩa subletete ĩhetwo kĩrĩa kĩu gĩa kũndina maũndũ ma maĩ, no in all areas of Starehe
nini ndira promise ni tuge kwa address issue ya mai na tumenye uria kurathi nigetha muingi ugakorwo ukimenya uria haria tumite na kuria turathi horo wigie mai horo wa takataka naguo ni tukite wigiconoko muno thiini wa Starehe tondu urakora nginya he hindi harakinyite hau campaign-ini gavana atanaingira Sakaja na no wega ndimucokerie ngatho tondu muthenya wa mbere ri ingirio wabici kundu wa mbere wari kurogotania takataka no ni turenda akorwo ena zilio ati o hindi na hindi gukorwo ati ni natumana takataka ikoyo Nairobi tondu andu ingi othe aria marutagira wira Nairobi ni moe thone ne muno ya biashara ni takataka icio koguo hau ni kaundu karia turabatara turore and will keep him up to speed maundu-ini megie takataka tutingikara uguo twirore tuge ati to ni function cia keri aca no takataka eno yumaga guku tondu ndikiumaga kaunti ingi kareho Nairobi yumaga no andu a Nairobi yuma thoko-ini ici o guku no tondu andu marariha magoti ri ni batie kugura ikirwa in due time andu mauga turariha igoti kanju ni uke eoe niguo haria muthurwa hena thina wa siwa he mundu wandika message iyo ni ukwendwa urore undu ucio okay nigetha tuhumuke Simon kuma Gikomba arauga mheshimiwa Mwago ukora ziwani ni number 1 vijana kupiga watu ndio wapewe pesa ukipark gari ziwani ikoragwo ha ziwani ha Karioko nona ha Karioko market Karioko ta ndwara kuma riri kuma ha reri he andu thia kuria thamaki haria railways tuikuruke na fareo nitako haira saracie tukinye muthurwa kuria kwa mutungi wa marafiki tukinye muthurwa tukinya muthurwa nona njira eno okay yumite ha kiria country bus waingira hau Gikomba wi hau Gikomba roi hau iyo ni ziwani Karioko ward okay waingira no ndugukingira muno Gikomba thiini muno ukinya haria poster wa battery uguo na kaburi nona ino itagwo kaburi ino ya mekanika garage hau na njira ino ya Kobo Munyiri ndamiona Kobo Munyiri riu thutha wa Kobo Munyiri yothe ni ziwani ithi uguo yabatite kinya handu kaharo getagwo Umeme iyo niyo ziwani umire hau riu Karioko okay riu kuratuika ati ukithi ku park ngari yuthi no nginya mahekere akondo wa mahekere mekuhura uguo ni ucio ni mwathina uria munene muno twinaguo to tatha ici riu yuthi ni kiyoire tu parking tuingi muno marakiona handu magakiuga riu ni mabanga ngari gibango hau magaicoka riu ri makajia gukioera andu hau no maundu mamwe maria twinamo ma challenge ya insecurity no challenge icio na no cio turakenda kwa address na broader way by the way isirie koragwo ko isirie Kamukunji constituency isirie no tuliganitie nayo hau Pumwani ne dukanagirwo muno ni kireci cia Nairobi ura cibangitwo no ni ngugithie ngicimenyaga ciothe wega na thengi muno mheshimiwa Mwago tukwamba tuikirie twacokereria ni tuguthi na mbere na ndereti na thiini wa studio mwiroreri twina mubunge wa guthurwo Starehe na kiama kia Jubilee etagwo Amos Mwago ndonaga billboard ciaku niguo Nairobi akirete billboard nyingi nema siasa riu campaign niguo enda riu tondu wa riri wagia kana wago ari ndiri namba igiri ndonaga kungi kwandikitwo Emo is the best haya turacokereria he mundu kuritie kiuria gia kara Never in my lessons did I learn the art of bribe taking. Ilifika mahali raia, let me use that word, walikuwa wanatuogopa, so ungepata mwanaume anako. But we thank God. Polisi ni kazi kama ingine. Bora ukuwe na discipline and you just do whatever you're told to do. Nikiwa job niko job. Ni tu mtu unajipanga na discipline yenye unaweka home na pia kwa work. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
guku ni kwa Maonalands Limited na riu ndirakũrehera Matu Destiny Gardens. Guku igire ha Kanyonyo guke wingire mugunda-ini mugunda uyu tu kuma ha super highway uraingira kilomita 2 plot iria twakwenderia 250,000 urehe deposit ya 100,000 balance urehe na mieri 6. Oho twina mugunda kuria mwena wa Nyahururu Kinamba 50 by 100 twakwenderia na thogora wa ciringi 180 cash kana 200 na installment na no urute deposit ya ciringi 50 issue ingi urehe kahora kahora. Turire thimu 0701 828282. Migunda ndithiraga nĩ goro igiaga. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of jelly na the best of cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of jelly na the best of cream. We, Prab niki, ukira, niki kioru Prab, niki kiratuma uheri urire. Prab, niki ndireka guku, na nginyirie atia muci, injekiro ni gukorwo ikini wakwa. Ndiramuria kiuria giki ngamutwara ou, agacoka na guku, ni ndi Jerusalem. Direct to the point. To the point, what do you mean? Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Jogere wote datoro. It is the item mutigane nao. Umene na goko jona wewe there miara mano. Bugwa seriously? Niki. We nduthi na mbere na wira waku. Na inegene riri riothe. Uramuhire ndawa iriku? Iyo irio uranyandikirie ndimuhe. Eno ni mitukanio miuru muno ya ndawa. Ati? Thengio muno ugithii na mbere na kwirorera Inoro TV ni mungenagia kana ni ungenagia haria hothe uri mwiroreri witu na thengio muno kuma ngoro-ini yakwa. Mheshimiwa Mwago, tatheria uhoro wa riri wa cioro ici ikoragwo Nairobi, tondu he message ciroka haha cironania ta cioro iheagwo andu aria politically correct kana andu aria makoragwo mari raini-ini ya mundu uria wi wathani-ini. Okay. Cioro ici nyingi ici ciĩkuo Nairobi ri cikoragwo nda thirikari ya county, cikoragwo rungu wa kanju in short. No allocation ya cio ri ikoretwo i very political. Koraga mundu uria wi wathani-ini oka na andu ake akamalocate cioro icio. No nie ndita Mheshimiwa Mwago ndaugire tondu andu othe ni starehe ri ndikwenda kurehe bara to ni inde bara muno. Ndikwenda kurehe bara thini wa kuga ati riu ni ndokire na andu akwa riu makigerie kuya miradi ya andu angi. Turakiuga andu aitu maguki tukumenya uria tugubanga andu aitu. No thini wa cioro icio ndiciri bara nyingi muno ni ukoraga ati mutongoria uria aingira ni oka na andu ake kenda gutake over cioro icio. No ithuĩ ni turaikarire thi turona atiriri hatiri bata utinda tukirehe bara thini wa tauni tondu na amwe aria makiri cioro-ini icio ri amwe no support aitu no marage tu supportaga tukona hatiri bata kuingata mundu ati tondu arage tu supportaga tumutunye kiria nakio na niho tugikinyite iyo niyo status quo na niho turugama ucio niguo murugamo witu tondu ithuĩ tutirakienda kurehe bara Nairobi. Niguo. Good, thank you. Koguo andu othe ni aku uraguthurire na utanaguthura uraria wega muno kimutongoria. Thank you Mwago. Ndina mundu witagwo Joshua Mwangi
Joshua Mwangi athathauraga maundu moteti na nĩ okaga gũkũ gwitũ ekwenda ngũrie atĩrĩrĩ Mheshimiwa Mwago ũhoro ũyũ wa jam town traffic jam uhoro wa matatu uhoro wa stage meciria maku nĩ marĩkũ? Meciria makwa uhoro wĩgiĩ jamu he idea ĩrarĩho na mũtongoria ũrĩa tũrakĩrĩ nake governor ũrĩa tũrakĩendaga aingĩre uhoro wa gwĩkĩra holding areas gwakorwo kwĩna holding area iria ngari ingĩkorwo igĩpakwo nja wa taũni tarĩu korwo nĩ harĩa Ngara hagethwo area iria ngari ingĩkorwo cigĩpaki hau ngari tarĩu iria ngari iria macinani ta hau Ngara nĩ harakirwo stage nene mũno ũrakora ngari icio itiraingĩra taũni irakuĩra kuma hau ukona nĩ twa decongest taũni korwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrakirwo kĩndũ gĩtagwo Green Park harĩa Uhuru Park atĩ ngari ciothe cia gũthiĩ na Ngong Road na gũkũ Kilimani na kĩna cigakinyagia andũ hau o ũrĩa Mũthurwa gwakĩtwo tene gwatuĩka atĩ Mũthurwa stage nĩ ngari iria ciothe ciauma Jogoo Road cikaingĩra kũu no ũgakora to nĩ kwagire mawatho mega na structure njega rĩ ũgakora rĩu andũ mokire magĩtukana makĩingĩra othe taũni na nĩguo thĩna mũnene ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ gũkorwo nginya taũni ũrakora bado stage ciĩhĩire o marima rĩu ma stage marima maingĩ gothe matuirwo stage na nĩkĩo congestion ĩno ĩkuo Nairobi no korwo no tũkorwo na system atĩ hena handũ hara hold ngari ici ũgakora okorwo no ngari igĩrĩ cia Gĩthũra iraingĩra taũni thaa ici he ingĩ ta icio ingĩ ciothe ciĩ Ngara ĩno ĩhũra ĩgĩthiĩ kuma ĩno ĩngĩ ĩgoka rĩ no maũndũ macio mothe nĩ trust atĩ Governor Sakaja to nĩ erĩire andũ nĩ akanyihia congestion Nairobi nĩ agũkorwo na system karĩa kangĩtũteithia nĩguo ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩnjonoraga taũni ĩno nona haha Globe eti gwaku kũu Globe round about ĩno ya Globe yaga gũthondekwo wega nĩkĩ tondu handũ hau ĩkwaria ma na ndibatie kũheana woni wakwa ndĩmũgirie no he gĩconoko gĩkoragwo ho nĩ taũni thĩiniĩ ndoro gĩko kĩround about kĩu nĩ kũrĩa makĩarĩmi nĩ gũthondekwo at least ona hekĩrwo kambũrũ hathere hakorwo handũ hega ona ngari icio cigĩ maũndũ maya mothe mathiaga down to policy to tarĩu nona area yothe ũguo ũhoro wayo rĩ tarĩu ĩyo no ĩkorwo ĩ holding area njega mũno ya ngari ici ciothe na nginya kũu no kũigwo nginya matuka maingĩ mũno hau hahane ta kĩrĩa ta country bana hahota gũkorwo agĩkirĩte employment nyingĩ mũno na hane ta thoko no rĩu rĩ ũgakora gũtirĩ na goodwill ũtekũmenya kana intention ya andũ matagĩkorwo tondũ nĩ tuona around about ingĩ ici ciothe itũra ihandagwo nyeki ikamomoro igakwo statue mũndũ ũngĩoka kũrĩa ningĩ agoka agekĩra tũkĩrĩa tũ sculpture tarĩu ndĩonire ira rĩarĩ na gũkũra ng'ata ndĩonire bara ĩno ĩrakirwo ya igũrũ ũgĩthira ng'ata nĩ marakire bara ya igũrũ round about ĩyo ĩ hau nĩgetha ũthiĩ Nairobi West rĩ gathondeketwo nĩ gathaka mũno tũkambũrũ twa rangi kaũndũ kega mũno kaũndũ smart mũno I wish how kira no hathondekwo ha Globe nĩ tũkũgeria kwa advocate tũgerie gũkorwo na sit down nginya na governor twanjie kũmenya ũrĩa hau tũngĩ tondũ no hakorwo hena opportunity nyingĩ mũno nginya harĩ andũ aitũ good no acokia wega he hakimu arĩ wa Gathiru aranjĩra ngũgeithie na arauga atĩ nĩ arakũhũrĩra tharuti tondũ mũndũ wothe ũrathurio na kĩama kĩa Jubilee ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ nĩguo mũrage hetũkĩire moritũ maingĩ mũno tondu bũrũri wa ngane wa cenji in fact rĩu ningĩ kũrũgama kũndũ urban na ũgathurwo nĩ akũrutĩra nĩ akũrĩa tharutia in favor how do you manage kufanya siasa in those estates tondu ũkĩringithania na icagi-inĩ rĩ rĩu na gũkuma kĩrĩa mĩgũnda-inĩ rĩ tikuo taũni okay siasa ya Nairobi nayo nĩ nditũ na nĩ hũthũ tondũ na ko nĩ waka siasa door to door ũthiĩ ũkoraga andũ nĩ ũkorana na andũ aingĩ mũno aho bado siasa ya Nairobi nayo nĩ visual nĩ ũrĩa andũ marakuona ma billboard macio kũrũra kũu na makari na kĩ na gũthiĩ kũgeithagia andũ na kũmenyaga andũ starehe nĩ arĩkũ tondũ ta thaa ici Nairobi thaa ici ũngĩthiĩ kuo thaa ici kwĩna andũ milioni makari ma milioni 2 no andũ arĩa makũkagĩria kura starehe nĩ 50 rĩu kũmenya andũ acio kumenya andũ acio nĩ ũndũ mũhũthũ no tũrĩ ũthiaga na kĩrĩndĩ na rĩngĩ andũ acio othe maikagĩria kura kũ na kũrĩa macinani
no tondu ni tukiri na andu aria makiri na uzoefu wa siasa tukiingira moko-ini mega timu yakwa ni ndirakina timu ya andu makiwe siasa njega muno cia Nairobi he patron wa Gikonyo ni anjirie ngugeithie muno oi wa Gikonyo ndageithika he chairman Githai wa Muthurwa na andu ingi anga muthuri witagwo Kamau wa Nyandarua nao andu acio ni manyitiriire makinyita guoko muno na ni andu makiri na uzoefu munene muno wa siasa andu ingi muno na no ni ingi muno thengi ndakena acio ni andu akwa ni andu ngumenya tukumenya riria tukugia na giikaro na handu niguo tiguo asante sana nima ni turabatara tuikare na handu ni tukirane maundu mere matatu niguo he mundu etagwo Joseph Irongo Gicohi thengi muno Joseph Irongo wa Gicohi ni ndona no nyandikira message ni ngugwetha ni ngukuria thimu wona ndarikia kibindi giki na mheshimiwa Amos Mwago andu anya makima ahuria biashara ni mari kiama getagwo Easter na mundu gutonya ukabini wa kiama kiu andu acio ni ukumamenya ni ukabini ndimwe ni nyokabie arajira ngugeithia muno we mheshimiwa wake na wira mwago ni gaitu ga gwiciarira na kwirerera uciariro Starehe ni njiariro Starehe ngarero hau ka mukunji riu nyokabie wa nyama Kĩmũrĩ tukite cheerleader witu muno wa the business community no mutongoria thina wa Importers Association na nio magiturete tukakinya haha na ni marakiugire ni wega riu tuigire bunge tutige gutetera kibiashara twinja tuigire bunge ni getha tukatwara mateta ma andu a biashara tukamagira metha-ini niguo good Blackie wa Bagi kumala Tema Road ile kama una Blackie wa Bagi kumala Tema Road ajira kama mwena mheshimiwa witu Mwago geitheka muno ni tukenete ta yuthi na mbeũ njithi kuma Starehe ni gukorwo na mutongoria urathikiriria makaya ma Wanjiko ground na tuli na mwihoko na utongoria wake na ni tuwe ni guthondeka environment ya wonjoria ya small scale traders ahuri biashara anini ni mashira mariko ngikona mo wa mbere nyambe njokerie Blackie ngatho ndio wa message yo Blackie ni among my chief campaigners ground Blackie wa Bagi Blackie wa Bagi na ni tuikarite thi nake tukerana riu tondu turoire wathani uyu tumenye uria tungikira system iria igutuma andu acio makorwo makienderia Bagi bara no nginya tumenye uria andu acio makuheo freedom ya kurutira wira hau uria matagukorwo makigio ni kanju tondu yuthi nyingi ma bara na Nairobi na biashara ciothe mundu anjagirio hau huka no nginya tungikira program ya kuona mundu ni arakura thutha wa mwaka na iri ni aragito ni akota kuma bara wega stall agithii uguo agagikorwo nginya na duka nene niguo good na by the way mweco fanga tugena gikaro ndego ndina interest muno na maundu ma nderero hane andu a Starehe tuikare the ki Saturday kimwe ki afternoon handu hari ukuga ni hawe ni wogutwira na tutiko kaingi tugikorwo andu ta 50 uguo tukwarangi uguo heka ndo ndenda guthoma kuma kuri inywe Irongo wako geroria ati ni kwari na mubango wa guthamia mechanics a Grogoni matwarwo Thika Road mubango cio hihi we woete atia ni hari na proposal yo andaigwa endo he kiwanja kiragwo kina hari hakuhi utari haria gwabatie makanika mathamio kuma Grogoni matwarwo na hau no he industry imwe tubatie kurora wega muno ona thirikari ino iroka he maundu mamwe tubatie kurora tuone atiriri Grogoni ino yekuria ni undu wa market gukorwo ati andu ni maramenya maroka Grogoni hari uguo no riu ndungiuka umeheri hau matware ngana guku Thika Road niguo hata na mitaratara miega tondu ari customer ni makumenya ni mathamire na kuu tondu necessity niyo ya create Grogoni mundu akinya town akona ngari andu othe moka town ngari ya kinya ona yumite icagi-ini gathi Grogoni kuroro riu guthamia andu acio kumeheria hau kumatwara na kuria gutari na structures njega ri andu acio no ugukorwo ni kuhukia wira wao na tondu ha mararutira no hathondekwo wega marute wira na njira njega hau Grogoni ri ni ndikuona bata muno wa kumathengia tondu matikorwo makigia na mundu makorwo makiruta wira wao independently if anything ko he handu hangitana hau marakiuga riu tarire habatie kuhingurwo
mabatie guthamirio hau heta alternative ati hena Ngorogoni na hena hau harĩa rĩa hagacikari makieherio kahora koni gwa ngoro no makehera no ngimeheria hau thiu matware kũu pu ukora makoro mena ihinda iritũ mũno Kamau mwena mheshimiwa Geithĩkai rũcinĩ twageithĩka tuna mheshimiwa Amos Mwango wa Starehe he mũndũ ranjĩra ati Starehe nĩ kũrĩ issues with the street families. What is your way forward? Ni ukoretwo kuna issue ya street families na he hindi kwari na structure njega muno ya ukorwo ati thĩinĩ wa street families he kwari na arrangement ati andũ acio nĩo maheagwo kipaumbele ko nĩ gũtwara ciana NYS cio gũkorwo na ciana icio nĩ ciatwarwo NYS ici ingĩ orphans igatwarwo orphanages na andũ arĩa makĩrĩ kuo arĩa makĩrĩ athiangu makagerio gũkorwo empowered kĩbiacara kana gwĩkĩrwo tũmũradi tũrĩa mangĩhota kũruta wĩra so nĩ issue diverse muno tha ici andũ nĩ mokĩte marĩ aingĩ muno me street families nĩ maihũrĩte muno thĩinĩ wa Starehe na nĩ kaũndũ karabatara gaikarĩre othe getherwo long lasting solution to ta rĩu ko nĩ hĩndĩ ĩrĩa magĩtwaragwo NYS na kĩrĩ ũhoro ũcio wothe ndi ũrĩa wacokire gũthiĩ no right now in leadership nĩguo tũrenda gũpursue avenues cia kũgeria ku address ũndũ ũcio once and for all to naguo no ũrehaga insecurity no ũroka ũciarĩte insecurity na no ũrakirehe maũndũ maingĩ ũgakora nginya mĩrimũ na maũndũ mangĩ maingĩ nginya ma kũhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ kaũndũ karabatara gaikarĩrwo thĩ with different stakeholders na twethe supportive partners arĩa tũngĩhota gũikara nao thĩ tũhote ku address kaũndũ gaka nginya thirikari yenyewe nginya administration tumenye tũku address ũndũ once and for all nĩguo nĩ wageithio nĩ cousin yaku wĩtagwo Michael Gĩtaũ kũrĩa Ngong okay ageithio Mheshimiwa Mwango nĩ my cousin Michael Gĩtaũ nĩ kiwa Ngong okay twĩroreirwo mũno mũheca ĩthiĩte ĩno tabarĩra ĩthiĩte mũno message iria ciũkĩte gũkũ nĩ nyingĩ banga-inĩ ati gũtirĩ bara banga-inĩ chuare Pangani hakuna barabara ati kuna shida ya barabara Pangani kau nĩ gathĩna kamwe ke banga-inĩ gũtirĩ bara okay he cio no nyingĩ cie dilapidated wakora ciina marima ingĩ kũngĩ nĩ ta gĩcagi he kũndũ twathiaga tũgakora nginya maria na nĩ twa promise andũ aitũ a banga-inĩ the first priority ĩgũkorwo bara cia banga-inĩ tondũ banga-inĩ potential nene mũno but the moment infrastructure njũru ũguo na gathĩna kangĩ marĩa nako bado gathitima na sewerage mau nĩ maũndũ marĩa tũrenda kũrora thĩinĩ wa mandate ya mũmbunge he gĩcunjĩ a small percentage kĩrĩa mũndũ akoragwo agĩparticipate thĩinĩ wa mabara he bara cia mũmbunge na nĩcio tũrenda kwamba gũcirora mũno banga-inĩ no by the way no wendo ũrĩheagwo mileage tondũ kĩrĩ taũni niĩ ndingĩheo mileage tondũ urero wĩ taũni no ũranyua maguta jamu-inĩ nĩguo rĩu ngoria o ũguo tuna njĩra ciakwa wendire siasa nĩkĩ siasa reke njuge siasa ngwĩciria nĩ kaũndũ genetic ngwĩciria nĩ kaũndũ gakoragwo gekandĩra tondũ ndeka research mayanko no akĩrĩ mwana siasa na no akĩrũgama gũkũ Starehe 1992 no arũgamĩte ngana kĩama kĩa DP na agĩkwa distant third koguo na nĩ tũkoretwo family itũ ina usiasa ũcio ukaigua guka wanyua ngari chairman wake ona thai kazi ni yakwa ni director wa macani na kuaga nako ukaigua hena kaundu ka utongoria ningĩ ona siasa eno nani ndĩmĩthomeire nĩ ndathire University of Nairobi gĩthomera political science koguo no kaundu gakorwo gethĩinĩ wakwa mũno gakorwo ngenda siasa mũno na ngagĩkorwo ndĩ hakuhĩ mũno na andũ arĩa manatongoria Starehe ta muthuri tuhete gĩtĩo mũno kũrĩa wĩtagwo Maina Kamanda nĩ my mentor he Bishop Margaret Wanjiru niĩ ndĩ ta mwana wake gĩ siasa ngagĩkorwo nĩ nguhĩrĩirie andũ acio gĩ siasa ũguo ngakorwo ndĩ na interest nene mũno ya siasa na ningĩ ngenda gũka kũingĩra ũteti-inĩ ĩta a channel ya kũgeria ku-express idea iria ingĩkorwo nacio cingĩhota kũ-liberate andũ aitũ tũngĩhota kũgitĩra ta rĩu maũndũ ma biacara nĩ tũkorwo twĩna challenge nyingĩ mũno ũgakorwo magoti nĩ marahaicio ũgakorwo andũ aitũ nĩ maharacirwo mũno
na ageria ku address maundu macio mothe na njira ciaku ciothe ukaremwo no we haria power ini ni ukuhota ku address maundu macio na nikio ndagire interest ya kwenda riu kuruga marita ri nigetha riri handu ha gutinda tukihuraga te thirikari uria turakihura thirikari anga ke mundu mugia merwagira kuma na thiini ukaingira haria nawe ugathi ugakiuga mateta maku ugakiuga niguo ndirona niguo tungihota gwika to protect interest itu cia mona biashara cia andu aitu ngona ni wega kunegena na hau nja no ni wega wi thiini ugakorwo part of the solution not part of the problem tondu aria muno na gutiri undu ureka ri we part of the problem no gikorwo haria ri uni rasi gukorwo part of solution. That's the right channel. Haya ni wagweta ati Mheshimiwa Maina Kamanda ni your mentor. Yeah. Hono wagweta Mheshimiwa Margaret Wanjiru. Niguo. No Maina, Mheshimiwa Maina na Mheshimiwa Wanjiru matihonana. Ni macindanaga. Niguo. Uhotaga atia? Tondu ndiakurigo nigetha thome kaundu. Tondu rimwe ni ndikoraga hatikaine njaria ma ya andu ngumenya eri atatu magicindana garigori harathi atia gwika atia all the meuguri mari differences no material personal differences na ideology difference ya ideology riu koraga riu ni roya ideology ria njega cia mwena uyu na ugatukania ria njega cia mwena uyu haria mundu akina weakness ugatigana naho nona totaru no ero mutongoria na weakness no na akioya na weakness ukoya maria mega tondu othe ni makoretwo mena impact nene muno thiini wa Starehe. If actually ogirora andu aingi aria makorwo mena mabiacara tauni andu aingi ni gukora mateithitio muno ni muthe Maina Kamanda na he andu aingi muno no mateithitio ni bishofu ukona ni andu aria mari visionary marwagira thoko ta thoko ya muthuru ikonekana andu makauma fara magathi makaheo stalls kuu ukona mundu ucio ni mundu progressive ureciria rucio ona na ni tungienda ku emulate ati turania atiriri uturugo horo wa insecurity no ri ihange korwo hena space ironekana igakwo thoko ri anake cio tho makaheo kamweke ga guthi kuiga mawira kuu utigukorwo na insecurity no tondu andu ngire makorwo me absorb makiruta biashara no the moment andu maga opportunity ya handu mundu angiruta biashara gutire mawira ugakorwo hena challenge koguo ni ingienda kujudge based on a development record niguo thegio Mheshimiwa Amodo David from Eastlands arajera Globe roundabout is under Kenha. Hata Sonko alijaribu kuichukua kaambiwa akae mbali sio ya Kanjo. Kenha eno ndege yake Globe eharige chonoko kiuge kwa hau noguo na yo Kenha bado no iheto mandate ya kuheana kindu gitagwo temporary operation license koguo na mangihe andu ka license ga cooperate temporarily tondu hatiri undu mareka nayo ri nona it is something that can help the people, you know. Nema neo me you look at the greater good tondu na tangara ri he kundu maheanite gukaigwo mawira ni andu itu kwa road reserve na ni marateithia andu ekegwire for the last 20 years ndiendaga kugerera Globe hakuhe o muthenya na tigane bare yakirwo ya darasha na yakirwo hindi ya President Kibaki niguo no flyover no ya Globe handu hau hatiri rungu cenjetie hatiri ni handu hetho ni giconoko kiuru muno gitura ati handu hau miaka mingi muno akone hake ni hanimenya na uria gwika naho etwehererie tho nicio ciko Globe roundabout no ithonde kuona yagire andu akaburo ni ingi mangihota guthondeka kaburo na mendi ndina muyuthi urajira ni agwikire campaign muno uthurwo ndukamugoithie niguo usiwaangushe mavijana hatuwezi walikukampenia sana tuko na hiyo the agenda and it is our time now niguo riu gwenda uge horo Mheshimiwa na ngekohi hari undu itana kuria kana mwiroreri uyu wakwa atana kuria no ukiugwete na no geithio ni kamwana kuma kuria thoko ya Marigiti kamwana ni akugeithia muno kuma kuria Marigiti na ni tugubatara tufange geikaro na andu maigana na Starehe niguo ni wega muno Kamau nundu wa kunini host muthenya wa muthi na nigucokera ringi njokeria andu a Starehe ngatho nyingi muno
niguo maheire mandate ya gukorwo ngimatongoria na niĩ ndikũmagũithia nĩngũmarutĩra wĩra wa mũmbunge na tũkũruta wĩra hamwe nigetha tukorwo tukiachieve agenda ya Starehe niguo njuge kwina challenge nyingĩ muno oguo nĩngwĩtagĩra ũnjũria ũrĩa ndĩragĩbanga kũruta wĩra na thirikari ndĩ mwena opposition no kĩrĩa tũrenda kuga nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ tũrenda kũrora the interest of the people ya andũ a Starehe harĩa tũgũteithĩkĩra harĩa tũgũteithania na thirikari interest itũ ti ciakwa cia mwago ndĩta mwago kĩũmbe interest ya andũ a Starehe nĩcio tũrenda kũigĩra mbere tumenye tũngĩ collaborate na maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũgĩka functions cia thirikari cia county tumenye ũrĩa andũ aitũ mangĩteithĩka andũ aitũ mateithĩke wa mbere nĩ andũ aitũ mateithĩke nĩguo thĩinĩ wa youth agenda twa campaign na youth agenda na empowerment ya women na empowerment ya gũthondeka maũndũ ma biacara hau niho tũrĩ hau niho tũkũrũĩrĩra nginya to make sure nginya ndeka ya mũico nĩ kwagĩrĩra nginya ndeka ya mũico nĩ kwagĩrĩra nĩguo juge as a parting shot juge hena challenge ho nene but we are equal to the task and you are sure nitũkũ deliver harĩ andũ a Starehe matikerira gũthura mwago matikerira kuga mondo best na nĩngũmarutĩra wĩra na ngoro ĩmwe tondũ niĩ ndĩ mchapa kazi nĩguo but the my opposition by the Jubilee opposition Jubilee mwena wa opposition nĩrarĩ thirikari-inĩ no rĩu wĩra ũmwe wa opposition bado no kũiga thirikari in checks and balances na tandũ atwaragia rũthiomi rũrũ rwa Mũgĩkũyũ tũtigakorwo twĩkĩrĩte kĩrĩa kĩmwe kĩrĩa matumbĩ mothe gĩkabũ kĩmwe nĩ wega gũkorwo na mũndũ nake ũraikia maitho mona ya ngwengi akarora kana tũratwara ũrĩa twerĩirwo akarora hatarĩ na gũkararania mũno no wega ku oversight kũroraga from a distance ũkarora kana harĩa ũrĩa twerĩirwo nĩ tũgatwarwo rĩ kana ũguo tũratwarwo no twĩna mwĩhoko nĩ tũgũgĩthiĩ wega biacara citũ nĩ cigũgacĩra tondũ noguo twakĩrĩirwo tukione ũrĩa mũrĩ mũnini agũthia kũrĩte na hau niho interest itũ ĩrĩ ũrĩa biacara citũ cigũkũra mangĩhota kũhingia ũrĩa meranĩire rĩ kana ũrĩa twerirwo rĩ no tũgĩkorwo tũgĩthiĩte wega mũno but it's okay tũkũmahe time na makĩruta wĩra thengi mũno mheshimiwa Mwago na ngwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na marori mathaka ma campaign ta maku anga wamarutĩte America ndamakoraga Kiambu Road mapakĩtwo handũ mandĩkĩtwo Mwago Starehe asante sana nĩ ũrĩũkaga kagende gwĩtaga asante sana reke tũkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji agĩa na ihinda rĩa gũtũthomithia ũgima wa mwĩrĩ marĩ na ndagĩtarĩ Ann Kamunge niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ndĩ mũkenu no kĩndũ thũire no mehemehe Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Imbalas imekuwa ikiniambalas na unasendaje na niko kwa hii network nyingine natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ikega koro benaine Otakaneira tamwaki Gai wako karirikanae Kaodo kanini daneka Riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukũingĩra thimu-ini ĩyo yaku uhihinye *811 *445# na njoke ngũririkania atĩrĩrĩ Inoro nĩkuo mũciĩ wa ID. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity.
You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. nĩ tabarĩra ĩiyũirwo nĩ mwago ũgathikĩrĩria thamiri yaku ũgecagũrĩra kĩrĩa ũkwenda Oe pesa karabasa. ũkageria mũnyaka waku Yũngĩrĩa freeze. Kaisi giuma haya, ingiria kilitika. amwe makehĩngĩca Ndarega ngirigire, ndari ahana. Greta. na arĩa angĩ makahotana Yes, freeze. Woo, Jesus is Lord. TV. nĩ tabarĩra yageria mũnyaka Munyaka waku ndũĩ harĩ ũrĩ. o mũthenya wa juma thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Kiuria we ndio Inoro witũ nawe. Acha. Ndũgeciria ndiũĩ atĩ nĩ mwaintabire na ndiũĩ we na gĩtheca. nĩ rũgano rwĩna thirihithanie Gũtirĩ kũndũ kĩũria rathi. What? Ninakula kila pahali. Ũkoroko ũcio wĩna ũgũgwĩke thĩna-inĩ we. Ndio. ũma ũkaga ũtheri Either ojagũre niĩ kana rataci. Ndĩrenda andũ mamenye kwanyu no ũtũĩ. wendo ũkagagia ngoro Ndiga. Kĩratumia mendaga atĩa? ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu ta njĩra ũguo ndĩraigua nĩma atĩ Prita na Prithibi nĩ marahikania na angĩkorwo nĩ ũhoro wa maũregete kũnjĩra nĩkĩ? Mami, we ta njĩra ũndũ ũmwe twĩna Prita rĩ no tũhikanie thaa ici no gũthiĩ ũguo. Ũndũ ũrĩa ũreka ũroma ngoro-inĩ yaku ũrĩkũ wohiki ndĩrakũria we nĩ wĩharĩrĩria kũhikania. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Twĩna mũrigitani twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio wĩtagwo Ann Kamunge. Ũgĩkorwo na kĩũria tondũ mũthenya ndĩracokia ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro ciothe wa thĩna wa mũgongo, no ũtũme gũkũ thĩinĩ wa studio namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Ona ũgĩthiĩ Facebook page ya Inoro TV twĩ hau live na tũkorwo tũkĩona andũ kĩũria gĩaku na tũgerie gũgĩcugurikĩra o ũrĩa kwahotekeka. Nyambe nyite ndagĩtarĩ twĩ nake kana mũrigitani twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio Ann Kamunge. Ann, kũhana atĩa? Kwega mũno gĩthĩnji. Mwaka ũyũ nĩ ũkĩte? Mwaka ũyũ nĩ njũkĩte kwarĩ mweri-inĩ wa gatatũ kana wa kana. Koguo hano mĩeri 6. Mĩeri 6. No mũrarigita andũ? Tũrarigita andũ na nĩ mũmekĩte andũ aingĩ biũ. Nĩ wega wĩtambũrũkie ũkoragwo wĩ ndagĩtarĩ? Ya, ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ gũkũ Nairobi. Yes. Thibitarĩ yakwa ĩkoragwo gũkũ nyũmba ĩtagwo Mwalimu Cooperative House. Yes. Na no ngoragwo nengĩ kũrĩa gwĩtagwo Thika. Karibu sana. Ndenda ũmũthĩ tũcokie ciũria mũno makĩria cihoro wa mũgongo. No mũgongo kũringana na ũrĩa watũtarĩirie rĩngĩ nĩ watũcoreire ũrĩa mũgongo kohana. No gĩtwĩra mũgongo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno harĩ mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩma nĩ tondũ mũgongo nĩguo ũkoragwo ũrĩ the main pillar ithĩti yo gĩkĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩnyitĩte nyũmba kana gĩtugĩ. Nĩyo pillar ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte mwĩrĩ wa mũndũ wothe tondũ ĩkoragwo ĩborete anda mahĩndĩ. Koguo mũgongo tũkoragwo tũkiuga nĩ ũrĩa umĩte kuma haha ngingo-inĩ nginya harĩa njikarĩro-inĩ nĩguo twĩtaga the spine. Yes. Na no gĩcoko kĩnjĩra atĩ no ĩnyitĩte mũnyiginyigi no yagitĩrĩte mũgongo ũcio noguo gitĩrĩte mũnyiginyigi. Nĩguo wĩtagwo mũnyiginyigi mũgongo ũcio na nĩguo ũkoragwo ũnyitĩte spinal cord. Tũkũmĩta Gĩkũyũ tũgarĩko tũtaga mũnyiginyigi.
Okay, ni hakwa je munyiginyigi riu ni ucio we wothe nginya ihende wothe na niguo koragwo uholdete yo twitaga the spinal cord. So mahindi mau uria makoragwo mabangitwo na gatagati tugatigirwo haria cord iyo ikoragwo igithiira ira twitaga the spinal cord ira ikoragwo formate kira twitaga the nervous system. Cord iyo ya thiini kana to uria turito na ugeta mucibi kana munyiginyigi ri cord iyo niyo mundegwa niyo tuma mundegwa ruo cord iyo niyo hihinyagwo ugakorwo kigwa ruo thiini wa mugongo waku. Maybe urengianjiriria nigetha tunyitane wega ri ati mugongo ukoragwo thondeketwo ni tuhindi na umite o ngingo-ini tukaugayania maita matatu kana medical ukoragwo gayanitio maita matatu. He uyu wa ngingo-ini witagwo the cervical region, he ungi naguo ukoragwo wi ha githuri-ini niguo witagwo thoracic, na he uyu wa njikariro uria riu tuikarite thi naguo witagwo the lumbar. Koguo tukoragwo na raugagwa twitaga the C, the T na the L. Now cord iyo nayo ri ikoragwo ikiform kana cord ino tureta ri ikoragwo formatted ira twitaga the nervous system, kana niyo iriungania information ciothe thiini wa mwiri waku ikautwara nginya thiini wa brain. Koguo ni twina riu system igiri cia munyiginyigi uria wa mahindi na cord ino ira ra form our nervous system. Na nervous system iroka haha thiini wa topic itu ni tondu riri niyo irikua information ici ciothe i thiini wa mwiri witu ri, kana ni guturwo kana ni kuona kana ni kuria kana ni guthia irio irikuo ni munyiginyigi uyu nigetha utwarwo thiini wa hakiri itu. Na mahindi ma meho no nginya magitire. Koguo wambe ugitire mahindi na coke ugitire gakondika kuringana na ndona tukimenyerera mugongo witu. Function ya munyiginyigi witu ri kana mugongo uyu tugukorwo tukiaria uhoro waguo muthiri ni kugitira cord iria rakua information tondu niyo egitiritwo tondu ikoragwo very delicate. Koguo mahindi maya riria marigia thina ri cord twira twitaga the spinal cord ni erigia thina niyo erikorwo ihihinyetwo ikorwo ikigwa ruo ugakorwo ugiturwo riu ni mugongo ucio. Utekorora spinal cord ihindi ri nyenye ni rituraga ihindi ri nyewe ni rituraga. Na riu haha niho twathomithanitio horo wa murimu witagwo wa arthritis ati mahindi maria mangirika ri magie murimu ta wa arthritis ri kana magie na infection ri ona mahindi mau ma mugongo ni maritura. Koguo andu aingi ni makoragwo magitura ni mugongo ti ati ni cord pressetwo kana hihinyetwo kana ga compresswo na ti ati he na arthritis no hakorwo he na nginya infection thiini wa mahindi maria ma munyiginyigi magakorwo magitura. Ndagitari kwendu mahuragira thimu makinyitia namba cianyu tondu ndagitari aingi ni ndu wa gukaha ni tukoragwo twina namba cianyu makanjira atiriri ni ndirathire thibitari ndirahurwo mbica ndironania kindu ndirahurwo MRI ndironania kindu no ndiraigua ruo no ndiraigua ngiturwo ni mugongo kana ndiraturwo ni ihindi fulani. The reason tuhuraga mbica ri mbica ikoragwo iri tu ya gutuonia the structure the anatomical structure ya mahindi ya nyama ya nerves. Uguo ni kuga atiriri na gikuyu ati turahura mbica nigetha tuone na kuu thiini uria gukoragwo kuhana kana ni guthukite, na mbica iri ikoragwo njega hari thiini wa mathina ma mahindi ri ni ira twitaga the MRI. MRI ni ikoragwo peak mahindi uria mahana ega peak nyama uria ihana ega peak kana ekoya nginya tendons na ligaments na muscles iria ikoragwo ikunikite mugongo. Koguo niyo mbica iria ikoragwo njega muno hari diagnosis kana kuonania thina uria ukoragwo wi thiini wa mugongo. Koguo mbica iyo niyo ikoragwo njega. So the point is no ukorwo wahurwo mbica iyo ndironania thina no ni uraturwo. Tugicoka thutha kidogo turore haria ha muscles ri mugongo ukoragwo ukunikirwo ni nyama iria cia mugongo ati ithe t-shirt ingi gukunya ungikorwo kigwa ruo. So nyama icio ni igia na kindu gitagwo tension ni tondu nyama icio ibangitwo thiini wa mugongo wega no igie na kindu gitagwo tension ikagucania. So ugukorwo kigwa ruo thiini wa mugongo waku no wahurwo mbica haria tuonere disc kana ina thina ri kana mahindi maria mena thina ri matirioneka no wina thina. So origin ya thina no igukorwo ikiuma kuri muscles kana nyama cia mugongo. Yes. Ni ndiramenya andu ingi riu ni ciira ni cianjia guka riu koguo muthira ndiara cokia ciuria makiria ona ukirani gukuria ndiuria heru muthireke mwirori orie ciuria ciake nigetha cokie titagwo pesh kuma kurutagwo rwaka ngoretwo ngiturwo ni mugongo haria
kiuno kogo ne hau kuga jikari for the last 2 weeks shida ni wapi thina gikorwo niki okay now ha kiuno ri ni ria ndauga mugongo witagwo the lumbar region mugongo cio koragwo L1 L2 all the way to L5 na karia ka tugani niko gatitira kana haria tuikaragira getagwo the sacrum kogo ni tuli mutingwe kana kagereka mutingwe okay tugethomithio history ri twa tumire kwi nyamu iria cietagwo the apes kana nogo so ni twari mutingwe hindi imwe so kau ni gatigarire niko gakoragwo ruga kanyitanite na mugongo uyu wa rugongo ko getagwo L5 riu kana L1 kana sacrum riu kau inyitanite uguo so riria rauga ni araturwo ni mugongo ri for now go take araturwo ni mugongo turauga wa kuohera mushifi L1 all the way to L5 high probability kana 90% ya guturwo kwa mugongo ucio ri gukoragwo ni thina wa disc na tugire mugongo koragwo ucio mugongo wothe ni tuhindi ndona guoko gwa kuria kuhana so kahindi karumaniriire na gatagati wa kahindi ni horu twina ga cushion kana ka mattress karagetagwo the sponge kana the disc niko kagiragia mahindi manyitane niko kagiragia mahindi maya manyitane so gutire hindi maganyitana now kagigia na compression maybe anagia na accident meikarire yake mioru gukorwe mundu mutungu niga compressaga disc yaku ya compress wori igathunuka tugia na condition igere cia disc iyo either no bulge yumire kana no itwike herniated yani no kumira ciumiraga kuma haria ciagirwo ni guikara gakoneka nja kanyamuka kora njira niko geko mutaihindi gakoragwo ge sponge kindo gihinya gitomboe kirahomboya kihomboe not kuhomboya muno hindio gacomo kana njari ugikahutia ni ukuigua aca ndugukaigua bica ni eretwonia bica ile cia MRI ni cio iri witwonagia but au kana retagwo clinical presentation atwirari as a doctor giana mentality what could be the problem nigetha utume biceria ascertain kana emenye thina uyu weciririe kana niguo so tauga atiriri ndiki hau nigetha ndimurikirie ati disc yo ne kumira naja ikinyere nerve yitu yakinyira nerve ni kumicompress imicompressaga ikamihihinya so how riu niho ekuigua ruo na nyongerere kiuria kiu giake ruo no rukorwo rukiiguika thiini wa mugongo ucio at that particular place how ahinyiriirio na nerve yo kaingi ni ria itagwo the sciatic nerve yumite o mugongo-ini ucio igaikuruka na ruhonge igaikuruka na kuguru guothe maguru meri right and left depending na ni ha icompresseirwo ri no aigue ruo mugongo-ini o hau kana ruo rou no ruikuruke na kuguru nginya kianda koguo mundu ucio ni aguka thibitari akiugaga ni ndiraigua ruo mugongo kana ni ndiraigua ruo thiini wa kiero kana ni ndiraigua ruo nginya kuria kianda na ni magia nginya thina wa kuganda turirikiriria na kumera kuganda gukaga atia thengio ndathi na mbere na kurora ciuria irathi na mbere gutuma ku thini wa studio ndagitari no araciandika he mundu ranjura juria ndagitari kigicoka kirehaga kindu itagwo spasm haria hakuhi na scapula haria tugaga back pain na haria waist ugicoka kagia ati naigua ruo haria back pains ngacoka kanjira ndagitari na murata wakwa akoretwo agiturwo ni mugongo wa kwa ihinda na ahoro bica ndironania thina afatie gwika atia na ndagitari ni kwenda kiria kiu wacokia kana mundu cio wacokeria no twende kumenya ruo ruru rwake ri agire kurigwa atia ikorwo ni kuhinywe ni disk hinyitwo kana ikorwo ni thina ongeragire kuigua ruo ruhana atia henderia disk ya twiko ya gu compress wori ruo uriguaga mugongo-ini na ruo ru no rukorwo ri tuga ni ruridietaga kana ni rutambaga so ni ruikurukaga na kuguru riu ni akunjuria atiriri guguikuruka na kuguru kuriku tuga sciatic nerve ino ri igayanaga maita meri no ithia kuguru kwario na igathi kuguru kwa mutho so depending na ni ha igukorwo hihinyirwo ri no aigue ruo maguru meri kana no aigue ruo kuguru kumwe no ruo ru ni ruraikuruka all the way nginya twara-ini tondu ni ho disc icompresseire the nerve kuma haria rugongo so ruo ru ni ruikurukaga yes haya to add on to my question ri walisema at first ruling at kulingana na x-ray ya LS diamenya niriko walisema ni arthritis but MRI walisema ni nerves initially miguu yangu inakuwa baridi sana good kiu ni kiuria kiega muno kirarehe topic itu wega muno yes auga uhoro wa L5 LS1 hau niho LS irokira haria ndauga lumbar region igathie kanyitana na kamukurukuru karia ga haria kianda so hendirana ho hau ha compress wori ni ekuigua ruo na neuga
Bisha yonanirie arthritis. Yes, arthritis no ikorwo erite tuhindi turia. Ithe tutugire ni wear and tear ya mahindi maria. So agia na wear and tear gukagia na compression ya disk itu. Koguo riu ni akuigua ginya numbness. Hedre disk ya komera nerve no tugie na two characteristics cia pain. Akorwo ni araigua ruo, akorwo ni araigua kuganda na kuheha. Na riu to take point ino ya kuheha ni tondu andu aingi ni mokaga thibitari makiugaga nie ni hehaga makuru kuria kianda. Magoro kuma ankle joint guthie nginya kuria ciara-ini agakorwo ni ahehete na kuona guku thi agakorwo ni kuhiuhite kuria gwetagwo the plantar na guku thi so kwina kuheha thiini wa runyarire na kwina kuigua heho kana kuhia makinya-ini icio ni maundu meri so aheahite na rugongo I mean heho ni na rugongo guku runyarire-ini nayo urugari kana burning sensation iraiguikana guku runyarire-ini how ni clear definition at a nerve ni twikite compressed hado kana nerve ni damaged kana ni thukite hado na tukiririkiria ni ngumera kuganda kurehagwo niki tondu ni complain nene muno ina andu aingi ona ngondo taririo ro riu tondu kuri mundu raigua mathina mamwe othe ratariria na nona hindi ndarehe ndagitari uga kaundu mundu akona tari we urariria ucio ru ugandite haro nyarire mwena wa na iguru ni tusitaga bara na ikinya guko methirimo-ini no guothe kumaru nyarire kwa bata haya haha kuganda na kuigua kihia thiini wa maguru na guku thiri makinya condition yo tukikorwo tukimeta neuropathy na thina ucio no ukorwo nginya ukiguika thiini wa maguru ka thina wa nerve unyitaga iria twitaga the upper extremities na lower extremities ugo ni kuga atia moko ni maraganda ni maraigua heho na matingihota kuhold kindu a very good example ni tandu aria matuaga kahua kana magatua macani ageria gutua ri macani mau ni kugwa maragwa kana athie gukama ng'ombe yake ri ndangihota kunyita runyondo ru tondu moko mau ni magandite so cause yayo ni ki kuganda ni gukoragwo gukirehwo muno ni murimu wa cukari tutikwaragia uhoro wa murimu wa cukari umuthi no ni go mention ni tondu 90% ya cases cia kuganda ri kana thina utureta neuropathy ni urehagwo ni thina wa cukari henda cukari waingiha thiini wa thakame yaku ri utuikaga ta toxins kana ni giko githia gigathukia nerve yaku nerve icio igatuika damaged guthuka ni ta gutihangika kana ni guthuka ithukaga activity iria ciagirwo ni gukorwo igika physiological activities iria ciagirwo ni gwikari ikaga igatuika hyperactive yatuika hyperactive ni kuganda na kuhia wigua ukihia angi nao ni maigua nginya guthecwo so nerve egituika damaged na intoga 90% ya damage ino irarehwo ni ta murimu wa cukari wingihite thiini wa mwiri na kuri angi nao matire na thina wa cukari deficiency ya minerals na vitamins tondu andu ni marathomithio horo wa mirire miega deficiency ni kwaga a very good example ni ta vitamins iria twitaga the B complex B complex ni cio helpaga coordination ya nerves so riria waciaga thiini wa mwiri waku ri undu wa mbere nerve ni guthuka ithukaga no giaga na thina ucio ru wa kuigua ukihia makinya na maguru magakorwo mahehete na nyongerere hari kuheha circulation ya thakame ni etwaraga urugari na nutrients thiini wa system ciothe cia mwiri now circulation ya thakame ngikorwo inyihu thiini wa mwiri waku ri taririo ngikorwo na condition twitaga anemia kana unyihu wa thakame ri maguru kuria kaingi ni kuheha mahehaga so thakame ni yagirwo ni gukorwo ikirorwo muno ikorwo ijiganu na circulation iyo ikorwo ijega nigetha tutikage na mathina ma kuheha kuria maguru takecoke hare hard disk tondu anga niho haragia andu ngikuringa nginya nacio riroka uturia disk no ikorwo ni herniated ni kuga ni gucomokete na nja gucomokete igakorwo ruwe na kanyamu kanini gacomokete ogwo ruga kana no korirwo na mbica no konekire na mbica haya iriri what if it is degeneration of the disc ogwo ni kuga atia degeneration means ni irakura so size yayo ri okorwo irari about 2 centimeters ri riu ni yathie ikurite kana enyihite a very good example to explain uhoro wa degeneration ya disc iyo ri ni ta mattress ukigura mattress yo motheri it is this thick o ri urathio mikomeire ri riu gikinya form 4 ri karurimi the degeneration turaria wa horo wayo at disc ino riu iguthie enyihite koguo riu ihindi ria iguru na ria kianda ri cigakuhaniriria tabe unjiri atiriri ni ka disk gaturaga kana ni ihindi aya cere no ikorwo igitura no riu gutura guku ri gugukira ni tondu nerve ni yakinyirirwo
passage kana haria nerve yo ikoragwo ekireire ri ni hagutuika naru kana ni hekunyiha in size. So disk ito ni yakinyira nerve ni yakomerwo ruo rukainterpretwo. So nerve no ginya ikorwo involved na nira tweta the sciatic nerve. Haya kadiski kana kongererwo na kuria kana na guthondekwo he undu kangikwo. Physiotherapist ha niho rumo ka gututeithiriria muno tondu ha ni physiotherapy taru gwitu ni twikaga physiotherapy ukonio exercises iria ugukorwo gika igakorwo ikirekereria mahinde mau mirire whereby now supplements ikoragwo ikiheanwo ta cia minerals ta calcium magnesium icio ciothe ni igukorwo igiteithiriria na exercise iria mundu areka we mwene hamwe na physiotherapist wake. Ndukahegerie kuma studio tariirie horo wa haha gigo-ini gigo ati naho hagiite andu aingi muno ati mundu nginya ndangeta kwihagarura ahegarura gatarori none kirori kigaruraga uguo no ngimwira ati heguri na gigo ika ndangehota riu akoria hau hathiaga atia. Haya gigo-ini niyo twitire the cervical region ikoragwo na tuhindi mugwanja. Tuhindi tuure tutikekomeirwo ni nyama muno tuhindi twa gigo ni arthritis tukoragwo tukigia agikorwo nduri wagia kindu tugaga trauma itoria mundu agikorwo akuitwo ni ngari ihingwo emergency brakes na ndohete mucibi gigo niyo ethiaga mbere igatuika hau ni wanyita githinji ati no ukorwo kuitwo ni ngari ihurwo emergency brakes na tondu kohete mucibi ri gigo niyo einagio yainio ri tuhindi turia ni twenyenyaga ukagia na kindu tugaga trauma kana pain secondary to trauma egeinio na rimwe na ndukwihariirie taruwe wihariirie ni ndingituika no utehariirie gukorwo iri match no ni gukorwo we supported etagwo power of inertia yes yaguthwo o rimwe. Number 2 gigo eno ikoragwo enyititwo ni muscles cia kiande the shoulder blade. So muscles icio niko ikoragwo inyitite gigo itu. So muscles icio ingigia na kindu twitaga muscle spasms ene cia nyitana ni tukugia na thina wa gigo na haha riu niho twiraga andu tigaga igukomera piro tondu wakomera piro ikorwo ni nene kana ni nyumu muno tuheaga gigo muscle tension koguo gakorwo ruo kigwa ruo nikionaga andu aingi magiukira ri gigo ekoragwo ehugukite na mundu ni araikara ginya gigo ericokanio haya riu twagire gukoma atia tutari na piro no medical conditions gotinie kuri andu makorwo na medical conditions ta thina wa githuri kana gukorwo wina mai githuri acio ni twiraga makorwo makomete at an elevated position kucio no ahuthire pilo no angikorwo ni mundu nomo ndwagirwo ni gukomera no taruri ndige gutwira andu aria mundu ekoraga arakoma na mwena ri hau naho heguthia acha gukoma wagirwo ni gukoma na oppositions yangikorwo nduri na thina no ukome na nda no ukome na ngara no ukome na mwena any position atire thina yes waganda ukegarura weganda ukegarura nigetha riu nayo tension ithie mwena uyu ungi so koma na position ciothe yes no utari na pilo no utari na pilo yukona mapilo meho maraendio mahuthu mahoro wega muno mundu igagira mutu kaigwa wega dauga atiriri kana ni pilo horo kana niki the best yagikoti tukugiririria thina uyu ri ni tutige gukomera pilo. Haya mimi ni kikaa chini nikisimama it is very painful daikara taro gotuikarite thi ngejira ndugami rimwe ngaigwa ruo na ndaraiga ni haharatu hariu ni horu ngwenda ku define ruo rwa gukorwo disk yaku ni komeire na nerve ni twikite ya gu compresswo actually andu aingi ura mathiaga ri hindi no wikarite thi ri nduri na ruo wokirari ruo rukanjia ni tondu muscle ni cia gucania ugithie gwika movement ya gwika ati wakinya makinya meri matatu ri nona nerve ni yamenyera na muscles ciarekania ruo ru rugathira koguo mundu ucio ni ekwenda kurorwo yes. Haya andu aria mathia massage he thina massage iconino professional massage dauga ethio na ethio gitumi niki massage ikoragwo iri ya ku manipulate muscles nyama massage igateithiriria circulation uthii wa thakame koguo nyama icio ikarekania na in fact tugaga ruo ruothe rwa ortho medicine kana rwa orthopedic rwagirirwo ni kunino not by painkillers but by physio massage yes so massage ni thio now aikoro ihoro wa andu maratire magicenjio kaigwa mundu ne kwa knee replacement ogeracokaga ko hip replacement ribio ni ekoragwo eririri arthritis ikoragwo erite the joint iria nene ira twaugire osteoarthritis wear and tear ya joint
Ora mundu arakuragia agitikaga athia agitikaga na guiteka guku kurokana na kwaga kwimenyerera tondu taru wear and tear no ukorwo wina weight nyingi mwena wa rugongo weight yo yothe komeire maru 3/4 ya mwiri waku wothe komeire maru so ungiaga gutekera weight yo na tutiraingira mundu wina weight ri ni ukagia na thina wa maru whereby wear and tear maru mau ni makajia kuriana ringiriana rithire riothe ri twikaga kindu gitagwo knee replacement again wear and tear engithi handu hangita the hip ningi ni ugekwo hip so it's a process ithiago so twigiriririe yes tatwire tabia tuhe maundu matatu makomba kwimenyerera na kumenyerera tondu kuma hangingo nginya haria wanjira njikariro ni hagiaga andu ingi muno ndu angimenyerera atia tondu gukura no turi kura ino mundu angamba kwimenyerera atia wa mbere kwamba kwimenyerera ni mawira maria turaruta tiga kwigugumira na wira tondu wira uyu wothe uraruta ri ni mahindi maria uratua uranogia kogo mirigo miritu tutigacoke gukuaga number 2 ni mirire miega ni kuga tiga kuria irio for the sake ria irio ina minerals ina vitamins iria igukoro igiteithia mahindi maria number 3 meikarire ria tuikaraga njorogeri tariu uguo tuikarire gitiri andu aingi maikaragira ite mangarite kana ni nyumba arona TV aikarire sofa set akomagira ngingo igakorwo haria sitting position ni kindu kia maana sana nigetha munyiginyigi uria ugaikara in a straight line ira tugaga ango ya 90 riu toguo tuikarite yes na kaige andu aingi lifestyle citiratuania atiriri kaige ukoraga mundu ainuka akomagira gitia kerorera mubira kana kerorera TV kana kerorera ka movie ugwati wa hau ni hodauga aikarire gite kiu atia thina tigoikarira tigoikara thina ni aikarire gite kiu atia arona movie mathamana angaritie ngingo akomeirie haria giteini kana angaritie mugongo wake koguo gakorwo kigucia mugongo uria andu angi nao warikia kuona movie ugetha bokaria rucio kiroko ya ngari yaku ugathie office ndukahuthira stairs so gwika exercise ni kindu kia maana sana hari mathina ma mugongo na mathina ma arthritis na joint arthritis ni rindu ingihonwo ni rindu ingigiriririo tondu andu aingi taru aria maraturera ha maranyandikira makanjira woi ni arthritis thia ngero ni arthritis ruo rutarathira kwanja taru kurari na kaheho andu aingi maraiguaga ruo rutahana arthritis hakwa nuga magangauga ne honagwo ungiuka kwi ndagitari o hindi no yanjiriria but the biggest mistake arwairu itu mekaga ri ona ndi umwe wao ri tuthiaga thibitari riria ruo rwaneneha hindi ruo rwaneneha ni kuonania wathie thibitari hindi iria handu haria harikire muno tondu tukioya history tukemta mundu oka ena thina wa iru umuragia iru riri rianjirie gutura ri kaja ndagitari miaka 3 mithiru nduraga nyuaga painkiller that period of miaka 3 ri what has been happening thini wa ihindi riu rikoretwo rikirika no ko wokire thibitari o haria rianjirire ri it's a stitch on time takiri uri atiriri ndiko andu mokaga na akaga kuhona na kaiga ringi ni utarathondeka uria kwagirire yeah that's a challenge in fact twinayo tondu riu oka riria arwarite muno nyumba ebomokire yothe so we how to manage nake agatwika impatient tondu arthritis ya kunyuirwo dawa thiku imwe thiku igiri no ukore ukinywa dawa ginya mieri 3 ginya mwaka mugima kuringana na wokire kuona ndagitari hindi iriku situation yaku ihana atia haya ni njitagwo Miri na ndina ruo mugongo na ndarugama magakeka makaruta mugambo Miri ni mutumia koguo riu make maria marakeka muno ri ni mahindi mahonge maria twitaga the pelvic bones koguo riria arugama ri nimo makekaga ni tondu namo makoragwo na joint tatiriri tondu kakukona riera gatagati ka mahindi mau ati angiruga maginya kiwa kimugambo kiu araiga gukeka ni kuriana ni ta murango eji ya murango engikoreta na lubricant kana ngirithi ya kuigana ri ndirigore gambaga so that's the same thing na mahindi maku ngirithi engikorwe thirite ni mahutanagia koguo ku marahutania ri nikuo kurutaga thauti na no ukorwo nduraigua ruo no ni marakeka he thina ni thina niki tumathomithagia signs and symptoms cia gukorwo cigikuonia atiriri ati mahindi maku ni maranjia kugia thina no makorwo makiruta ire tugaga cracking noise ta mahindi ma maru warugama maru magakorwo ni maranegena na matiratura kunegena kwa maru si kawaida please thie wone ndagitari ni rutaga wira wa gutwarithia nduthi na last year mugongo kuma for the last 1 year kana mwaka umwe muthiru mugongo ni unduraga nginya
hadi nasema nikanyangwe na my wife kwa mgongo. Shida ni gani? Ginyoka igwa torenda mundu mwana kana mutumia agukinyange mugongo. Na nijera ugo horo wa mugongo ucio turaria wa kuohera mushifi uria tweta the Laba region. Mundu wa nduthiri ndwe kaingi matinda magitengera bara ciena corrugation kundu kwina bump mati slowaga down, so most of the time nduthio ni kumuguthithie muguthithagia, so mugothungo wake no ukorwo gitura ni tondu nduthi yake ndamenyagirira riria arathie ni iramuguthithia. Yuhoro akurugarugio ona yo kwito we billion we passenger oriro kwito ne nduthire he mundu waku wa nduthi caution ati ndagagutengerie muno mwakinya bump-ini ri ndagakurugie. Ona ngari ici tukuagwo nicio cia matatu ri andu aingi ara maikaraga ite cia haria thutha ri ingikorwo ngari etari na cuku njega ri iruge ri andu aingi matigagwo na thina wa mugongo. Haya, yes, okay, haya nasikia baridi pande moja kuanzia mkono kuteremka mpaka mguu. Yes. Ucio no thina wake. Mweno mwe so auga kuma muoko gucoka uguo. Ucio no thina wa navu ya bayara korwo akigua heho mweno mwe. Yes. Haya ikuiba maguru. Kuiba kwa maguru ni very broad. Tondu kuiba kwa maguru go assume ni kuria tuthungwa-ini. Kuiba kwa maguru no akorwo na other medical conditions ta mathina ma higo ona mathina ma ngoro. Kwaga gukorwo wina good circulation ya thakame ni irehaga uhoro wa gukorwo ukiiba maguru. Kindu twitaga electrolyte imbalance iyo ni cumbi wa mwiri ungikorwo tari balance kana we muingi kana we munini mundu ni aibaga maguru. Hau niho tugaga kwina kindu gitagwo tissue fluid shift, mai magakorwo maumite kuria magiriire magoka thiine wa tissues. Yes, kugucio ni thina ungi, ucio ni thina ungi. Na iyo ikoragwo kuiba kwa maguru tukoyaga ta kurio ni kiongo. Don't wait the one ndagitari nigwa ni associate na the major organs ta ngoro na higo. Yes. Haya tajira mundu agikwira atiriri L4 L5 L2 L3 disc bulge causing minimal neutrominal encroachment. Tugo ni kuga atia. Au neho tokuga atiriri L4 ni no toga L ni mugongo wa Laba region. Tigo tuni maga L1 L2 L3 L4. Ni hakwina njikariro. Ni hakwina njikariro. So gatagatire space yo ni tumiheaga L1 L2 disc yo gatagati. So ciauma njari iria igapo ikahihinya nerve iria ni gucokera turacokera ya hihinya ri passage kana haria nerve itu ithiagira ri hakanaru hakanyiha koguo ru nerve itu ikanyitwo ruo rukaingira. Yes. Haya ugakajira atiriri ni tamakaciri ya masihana akamathina na maingĩ mũno wa mugongo mathina mothe ni migongo na maru by the thina uria wothe ndona agi andu aingi ni thina maundu ma no giko-ini mari kana ni nginya andu akabira ringi no moka thibitari. Ni nyonaga nginya andu akabira cia kundu kungi no ni kikari ithwe tukigiagwo muno gikuyu ni kigiagwo muno tondu ni tutiendete tondu tariu hari gukua mirigo ri wonaga mundu arang'ang'ana na murigo kilo 50 iki na kwihiuriria so na mirire itu ti miega muno riu ne ndutete thibitari ya Kakamega mathina ma marungoti muno ku tondu kuri urugari so ona guku Mount Kenya kwi heho muno heho itu nayo igakorwo igicungiriria mirimu ino ya migongo koguo na heho ni cungagiriria. Ndire mehurithagia heho wakora mundu ati nginya ndangikira gafura na mutumia ndangigirira karithu gacuru getwa gacuru ndangigirira gacuru ucio witagwo ubabi niguo njugaga tutiagiriire tondu ni gwikira ukave mwiri waku nigetha wigue rugari tondu ria mwiri waku waingiria heho ri no ukorwo kigia nginya mathina ma githuri mathina ma mahindi koguo twige no rugari. I've been having pain on my mind right section on the back. What would be the problem? Mwenomwe wa mutwe kana wa mugongo. Araiga atiriri I've been having pain on my mind right section of the back. Is it clear? Araiga right back section of the back. Right side. Right side. No ikorwo ri thina wa disc, no ikorwo ri thina wa muscles kana no ikorwo ri thina wa nerves. So kurorwo ni kindu kia bata. Ndakamairirie. Ndenda uhe namba yaku tondu mathaa maitu mathiete muno namba yaku ya thimu tuhe tafadhali. Okay, namba yako ya thimu ni 0721 902 613. Jokerera rigi 0721 902 613.
ha thank you muno Kamau no na ciria cie nyingi cia thina wa mugongo ni ndire ciria thina no ni ndiramenya tondu tabarino no iguthi na mbere horo igie mugongo kwina ndagitari nge maroka ni guthi na mbere na thina wa mugongo no na kimia giukite no gukorwo na ndagitari ngi tuthi na mbere no horo cio mugongo tondu ni mugongo tugie na meciria maingi na uthondekani utiganite ona nguciragia atiriri na ndagitari geithika Njoroge with your ethical intelligence I stand guided na ya ndagitari okage Thursday ta mweri mugima tukugeria kurera uguo nigetha acokie ciuria ici ciothe tondu ni ciuria nyingi muno na by the way ndariganirwo ndinoya namba yaku ndagitari ta micokere namba ni ya bata 07 21 9 0 2 6 1 3 yes niciakinya icikoyo namba ithathatu 0721 902 613 good day na leo thina wa mahindi ri noguo guthio na mbere ndagitari maroka tabarira-ini ya Kĩmũrĩ kuo ni wega muno tondu ni thina mwingi na ndona thina uria uragia andu ni mugongo na nerve na arthritis thank you muno ucio tuma nake ni ndagitari Ann Kamunge tukoragiriria uhoro wa kumenyerera kindu gigwitwo mugongo witu na thirikana uhoro wa mahindi na thina wa mahindi noguo ugukorwo githi na mbere thini wa tabarira ya Kĩmũrĩ kiria kirambiriria thutha kaire gatari kuraria ndenda kwamba guikiria ngetha njokere na mohoro maitu na njira nguhi maithaa rĩa 3 Kamau uge uhoro reke tumanie na ndagitari okay Malindi Precious Garden ishine broti cia 50 by 100 thogora ni shilingi 120 hamwe na marĩhi ma title deed uhoro makeria tahurire 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.